ngona ule proceeding irathie ingira kuria kwa munyoro kona maikarite mucie nie ngaro ndaro kuria ri tule turare thibitari ri kai nginya cai wa mũrwaru kai nie ndona ko marigitari ni mega biu maratuga aba kumutuga roja hekaire tukarokaga hau gakuhi Karua babu mimi nataka ukule usikie poa ndio uende home. Sina to break to ga mono no ndra break proceedings babu ndara rojo gudo gatrere gai roja da ka ma thibitari amisi goko oe namba akahuragira aturi tutongu habari mimi ni ule mgonjwa nilikuwa wa no tu wa prostate mugani ule wa prostate mwenye ulikuwa unaita babu unaweza ongea na msichana wangu akuleta kefeferi unajua naisiki Mansuru Kebabwa kanyamoja akauka tukaragene babu ona gatiratu atwe hau orona ne karoka muno na gatiratu na tango tole ari aike kaigana stage kanini westesi kabirikimo Ezi sabore kabirikimo agatindikite kenyamo keu babu Nani ndo maure immediately Drasoka kora proceedings drama kora neheri me page 250 drasoka guthi kwirorera maundu ni we president wa Singapore Africa handu oke guku Tanzania mundu ratumakia ni riri tutikuhetaniria njira ithio tuthiete kwao nao me Tanzania tugakinya ri tugothi tukore gutiri andu na munene ndari kuo turi hau ri fasta gucoka proceedings ruma turacoka finally thutha wa gweterera ayo ni nguguthakira ya gatonye thikiriria ngatheti ya tuigue ngatheti yes tontora tukanagirwo muno ni kiugo Apu Herald kai andu ngitutiramenya Apu Herald ni kuga ati ndari katurahonanagira thimu Apu Herald ni kusema tutiranyitaga mwathani yes nikugeithaka miario ya Apu Herald no igoro ria wothe kuri ni ndire expectaga maimirira mega anyway I was ready for the worst yes but the fact is wa munyoro hoye munyoro hoye sipenda wewe until mwisho wendo kamake we maundu maku ndukamake tondu Ngai hamwe nawe yes ndacoka ndarokerio thimu no ni Councilor Johi na andu angi manjira gwi kundu andu metitwo kuria Kieni ni muheshimu omwe makara raini magetio ibande makanengerwo 2,000 maingira makoyo irore kanyamuine kahiena ka ABC magacoka makiuma makongererwo 1,000 na mucere na makanengerwo ibande ciao riu agikorwo guo niguo karauma gugibanga maruta wira ri hau naho no uguo ni mathuranite already ni mathuranite nio mekuo akorwo guo niguo makuona wega no guo tugukiuga ti undu tungika ndui no maragithurana no reure he muthuri urandumire message ndauma thibitari twatigana nawe aranjira tura urumanaga pio no muthenya waku ni ugakia nduri haraihu riu arakorete nyumite kuria kwa Roja turari hari uguo na ndiramucokeria ndiramwira wega thuri ngui we nduri Ngai tondu uragikia ti uraheana yes ndacoka ndiramwira we ndunaruma na ira ithe wa mucungucu newe ndacoka ndiramwikira ya maguru ino weri we ira tukuruma na rarumanaga nginya kira gandu matiga upus we muthenya wake ndungikia we ni virgin atira tura urumanaga muthenya waku ni ugakia ndiramwira wega thuri ngui we nduri Ngai ati ni ugakeithia muthenya ucio no ngigoka ri ndacoka ndiramwira we ndunaruma na ira ithe wa mucungucu ithe wa mucungucu no baretanire eno
Acoka riu ndiranyua thubu Salvit wake muthenya ti mukinyu tiguo we tu urarumanaga wenda rauga nginya ni aheaga family irio mena muga ono cia kinya ne cia keirario kaigua uru no cia we no arie ciene ni entitled entitlement na ni oi ni ndonete muthenya uyu ni ugakia na riria metho akahura thimu abatie kuga ndamuhurire thimu on the 15th of May Friday 15th May yes UK ngimwira metho he kanyuni karanjira atiriri ithe wa mucu na gucokia maratathi na kio muthenya fulani na register ni mundu wa thirikari kiama kimwege ici cia opposition akijira gutingikorwo nducio ndakethie manguangungu oguo makiigua ne guoko ri amucungucu wanita wa mucungucu muthenya uri acokie maratathi ri agitwo ni wa munyoro magikara muno ndangi munendera ndaguthie handu no nginya hinde ukihingwo wa gucokia to ni maikaria kuria makiaria ndangiuga akamuthima ni gwekara ni aramenya nitakuhitha mundu kabati na mwene ni acoka kiararuma wa munyoro tondu ni amuigire no wa munyoro ndoi hane ndanyita munyoro ni oi niki otari na siria athiaga agathiwa cirumu agaikara nethuya uri kujandikira ati muthenya wakwa ni ugakinya no guo ithe wa mucungucu uti wa mundu utagakinya na tondu aku ni guo ambite gukinya ri etwambe tuguote reke twambe tuthie nyororoka wa mucungucu hindi iria arutitwo gitini kia deputy president aroigaga maundu maya mothe matiarumirire watho no igoti ni riracokire guteaniria ndeto iyo hindi iria arutitwo gitini kia deputy president aroigaga maundu maya mothe matiarumirire watho no igoti ni riracokire guteaniria ndeto iyo yothe ni riranyitirira itua ria Gachagua guikara ari muhagure maundu maya nimo marataririo ni gatheti muthenya uyu wa umuthi gatheti ya The Standard irandikitio kiugo kimwe condemned na gacoka hakandika unfairly by the executive legislature and judiciary ati Gachagua ni atwereirwo itwiro ria ritagwo ria thinekanio na agatwiro gutari na kihoto kironekana agatwiro ri thirikari agatwiro ni bunge na riu aracoka aracemania na kiundoro kiu kuria magoti-ini gatheti ya Daily Nation Gachagua's next steps gatheti ni gutariria ratariria thutha wa itua riri ria igoti Gachagua ni matua mangi marikwe kuoya riboti ni iroiga ati Gachagua na andu aria makoragwo makimuhe utaro wa giuteti maraire maikarite thi magigicoka gucora matua maria mangi gugicoka gutacokia no itua ria mbere ni ati ni gwikora gicokia cira uyu riko igoti-ini riri ria appeal maundu macio meri magaiko ni mahetwo rito muno ni gatheti rucini ruru gatheti na rugano tofauti no gatheti ya The Standard gatheti no raiga Gachagua ro ringi ni atwirirwo na njira ya guthinikanio na guikio nyuguto rita riri akoneka athinikanitio gutari kihoto na igoti ni ria gatatu Gachagua aroneka agitwirwo na njira ino ya thinikanio mbere ni atwirirwo na njira tena ya thinikanio ni thirikari nene agicoka agitwirwo na ituro tariri ria hei ya kuria bunge no riu nginya igoti guku ni kuria mundu atengera gutwara kiriro giake igoti rikoneka ri mutwirire ona ituro tariri ria kumuthinikania gutiri undu weyonanetie wega atiriri no itwiro ro ringi ria thinikanio gukira undu uyu ndirenda gutariria ati igoti ni tarogama gatonya ni gutariria tuthome mohoro ndugathi handu no nginya tuigue uria arathinikanio koguo ihinda riri ni tiria kihoto no Ngai ni wa kihoto ikio rona ni itare na stress no uthinikanio hatari kihoto no Ngai ni wa Ngai ni wa uma na kihoto turacokereria na miario ya gatheti ya rucini wa umuthi